mapambano, bado mapambano. Mabwanyenye. Mabwanyenye waende kwao. Ngapi kuona? Kuona? Mabwanyenye waende kwao. Mabwanyenye. Hii hospitali irudi kwa umma. Njia ya pekee ya kurudi kwa umma ni kwanza kuchukuliwa na yule ambaye ni mwandamizi ama msimamizi wa mashamba katika Kenya, na huyo sio mwingine bali ni serikali ya Kenya. Ni serikali ama ni bwenyenye? Ni serikali ama ni bwenyenye? Mwaka wa 1921, miaka 100 hapo awali. Leo hii hata siku gani? Leo gani? Inarudi kwa raia ama hairudi? Ada account ni, ada account. Murah tanah hau. Hah? Maneno ya war memorial kwa sababu county government wame take over. Kwanza waja niseme namna hii, I'm supporting, mina support ya kwamba county government ichukue hiyo facility with reasons. Kwanza kabisa hiyo ni government facility. Watu wetu wakienda pale saa zingine inakuwa ni shida sana kujua how the hospitals being run. I remember wakati Puringei yule senator alipata accident hapa karibu na Kyoto. I was the first person who was informed that he had gotten an accident there. Nikaambia askari wampeleke hiyo hospitali kwa sababu PGH ilikuwa imejaa, they didn't have facility ya ICU bila alikuwa mbaya. Unajua zaidi walifika pale walieleza so dawa iria hari o imwe iria ingiguteithia kukuninira tiri waku utote kugucia nutrients na mumera waku wagire ona hatari kindu kingi wikirite nacio still hari o dawa ingi uhuraga ni undu wa mba niyo ngwiraga arimi ukimihura riri wakwa no mwitikanie nani ati ici dawa ni ciru Kinyajui. I'm the Gorogodi CEO COSDEP Kenya. Tuthomithagia uhoro wa organic farming kuri irio itarimitwo na fertilizer, ikuritio naturally, na koguo ni tura encourage kana tukera murimi bata wa kuri irio itakuritio na dawa, tondu dawa ni ikoretwo ikirehe thina thini wa mbere itu, ikarehe mirimu itari kuo mahinda macio ma hau kabere, mirimu ta cancer, mirimu ta diabetes na kwenyera thakame, maundu macio mothe. Na riu koguo riria twathomithia andu uhoro wa organic farming ni mekuhota kuavoid kana kwaga gucemania na mirimu iyo mioru iramagia, na koguo ingira arimi othe
andũ othe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona thĩ handũ ya rũma tũthiĩ na mbere na kũrĩa irio theru, irio cia organic farming ikũrĩtio itarĩ na ndawa, na nĩgetha tũhote gũikara matukũ maingĩ o ta ũrĩa andũ arĩa mararĩ hau kabere marakinyagia mĩaka 100, na andũ acio wamarora kana wamathikĩrĩria memory ciao irakoragwo ci njega. Koguo nĩ wega twĩ ta arĩmi tũcenjie nginya mĩrĩmĩre, fertilizer cioka thutha mũtheri, na koguo no nginyagia tũrĩme kilimo kĩrĩa kĩarĩmagwo tene fertilizer itanoka. Na tukona arĩmi nĩ tũrona nĩ marayũkia ũhoro wa kũrĩma matekũhũthĩra fertilizer, tondũ nĩ mamenyete wega irio itarĩ na ndawa, irio itarĩ huhĩre, health yacio nĩ njega, na koguo na mũrĩmi arĩa irio icio itirĩ na madhara yeyote. Hana Wangari wa Njoroge, na ndĩ mũikari wa Mathingĩ na ndĩ mũciarĩrwo wa kuo. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ kũ-encourage youth atĩ nĩ moke twĩjiunge na ikundi iria cicemanagia nĩ aciari aitũ, nĩgetha tũhote kũhũthĩra kũrĩma kĩ-organic, nĩgetha tũtigane na chemicals, tondũ tũrĩ andũ anini rĩrĩa tũrahũthĩra chemicals tũtingĩhota gũikara ona mĩaka mĩingĩ kũringana na ũrĩa tũngĩenda. Na nĩ ngwenda kũhimiza youth makorwo makĩingĩra ikundi-inĩ na makorwo makĩrĩma organic, tondũ rĩrĩa mũyuthi ekuga atĩ nĩ athomire na rĩngĩ mathomo marĩa maratathi marĩa enamo, ma certificate, madigiri marĩa enamo ndarona mawĩra, koguo angĩingĩrĩra ũrĩmi-inĩ, tondũ ũrĩmi nĩ ũrĩhaga, rĩrĩa atarĩ wĩra-inĩ ũrĩa rĩngĩ athomeire akaingĩra ũrĩmi-inĩ na arĩme kĩ-organic, nĩ egũteithĩka na ateithĩke maica-inĩ make. Ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra youth maingĩre ikundi-inĩ na matige kũingĩranĩra na ma chemicals, matige kũingĩranĩra na drugs. Rĩrĩa kwĩna ma drugs, mũyuthi ahũthĩra drugs ona ndangĩhota gũkinyĩra careers kana dreams ĩrĩa akoragwo enayo. Koguo nĩ ingĩmahimiza youth ndĩ ta mũyuthi mwenzao atĩ matige kũhũthĩra drugs, matige kũhũthĩra indo iria itangĩmateithia. Twĩjiunge twĩ youth ikundi, twĩjiunge ta ikundi, nĩgetha tũhote ona ithuĩ kwĩrũgamia, nĩgetha tuonie aciari, tũtige kũraga aciari aitũ rĩrĩa mũciari athomithia mũyuth acoke one ndanona wĩra kũrĩa rĩngĩ wĩra ũrĩa athomeire rĩngĩ nĩ hinya kuonekana. Koguo angĩcoka mũgũnda-inĩ no ahote kũrĩma na ahote gũtimiza maica-inĩ make. Mũyuthi agĩcoka mũgũnda ũguo waiga ũrĩmi wa indo ici tũrarĩma kwĩna challenge, tondũ ona mbegũ citũ iria tũrona rĩngĩ nĩ tũragũra mbegũ goro na mbegũ ĩyo ĩgakorwo ndĩkinyanĩire. O ũguo tondũ kwĩna ũhoro ũcio wa gũbundithia ũhoro wa kũrĩma na organic, tũrorerwo mbegũ iria njega, na nĩgetha twacirĩma ona mabũrũri mau ma nanja maroka makoiga mekũgũra indo citũ iria citarĩ na ndawa, ona ithuĩ tũkĩrĩma tũrĩme indo nyingĩ na tũhote kũrĩma kwa ũingĩ na tũrorerwo nginya mathogora, tondũ indo ingĩ mbegũ cina goro mũno, na mbegũ cioka cina goro mũno nĩ tũraremwo nĩ kũgũra. Mbegũ cioka citarĩ nginyanĩru gĩkĩro tũtirahota gũcirĩma na njĩra njega, tondũ ũrarĩma ũrĩmi ũgatuĩka wa tũhũ. Koguo tũrorerwo mbegũ ĩrĩa njega na mbegũ iria cia organic nĩcio tũrenda mũno, mbegũ iria ikũhandwo na kĩrimo kĩrĩa kĩrarĩmwo rĩu. Na nĩ ndĩrahoya tu o rĩngĩ ngĩaria ũhoro ũcio wa kĩrĩmo, ona ũhoro wa maĩ, kũ-harvest maĩ, tondũ ta rĩu mbura ĩkura gũcoke gũkĩe, na nĩ kũrĩ na dam liners tũraheo cia maĩ na nĩ njega, no nĩ ingĩhoya ihoya ona harĩa tũraheo dam liners cia maĩ tũteithĩrĩrio na mabuba ma maĩ, mabuba maya ma maĩ ma kũ-harvest maĩ, tondũ kwĩna andũ akũrũ mararĩma ũrĩmi ũyũ na nĩ matirahota gwĩkĩra dam liner na matingĩhota kũruta maĩ mao dam liner icio. Koguo nĩ wega ũrĩmi witũ wa kũrĩma na maĩ na kũ-harvest maĩ gwitũ kũrorwo na njĩra ciothe, tũheo dam liner na tũheo matangi ma kũ-harvest maĩ, na nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ macio mothe. Na ngiuga ũguo nĩ harvestĩte maĩ makwa na dam liner, ndĩna rita ngiri 60 gwakwa mũciĩ cia maĩ macio, na nĩmo nĩmaga namo, na gwakwa gũtiagaga irio cia maĩ marĩa ndaharvestire. Koguo nginya hĩndĩ ĩrĩa kwara, nginya hĩndĩ ĩrĩa kũraura, maĩ makwa ngoragwo namo. Koguo nĩ tũngĩenda tu gũkũ itũra ritũ rĩa Matimbĩi na Rariothe
kuririkanwo na njira nene na miena yothe nginya ya Githunguri guku guturigiceirie na kuria kungi guothe tuteithĩrĩrio na uhoro wa mai kwa ihinda rĩrĩ mbura ĩreretwo nĩ El Nino rĩu ningĩ nĩ yatuĩka ndĩkura mũno tũtigĩteithĩrĩrio ũrĩa o mũndũ angĩhota kũharvest maĩ make akorwo nĩ damu raina ikuonekana mekũhota gwĩkĩra no ndaiga kwĩna andũ akũrũ matangĩhotana na damu raina maririkanwo Wagathĩnji nĩnyendete Kristo Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ndĩ mũrĩmi gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Makimbĩ na nĩ ithuĩ tũrarĩma organic farming nĩgetha tweherere chemical farming tondũ nĩ ikoretwo tũreheire mathĩna maingĩ na andũ makarwaranga o gĩthĩna. Thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩmi mwega na nĩguo rĩu wĩkĩrĩu gũkũ gwitũ na nĩ tũrawĩkĩrĩra mũno na tũkawenda mũno tondũ nĩ ũreheria mathĩna ma kũrwara cancer na mathĩna mangĩ ta macio na kwoguo tũkera andũ ona arĩa atongoria a itũũra rĩrĩ na arĩa mehũthĩri wa Kiambu magerie gũtũteithĩrĩria na nĩgetha tũhote gũkĩgĩa na ũrĩmi mwega na ũgĩe na ũguni na no tũkũgĩa na mũtũrĩre mwega na tweherie mathĩna ma mĩĩrĩ ona mĩikarĩre. Kwĩna thoko ya Githunguri na hihi tondũ nĩ mũrageria nginya ũrĩa indo ici ikĩmenyekana. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkuona mwana ewa mĩaka 10 ewa mĩaka 5 nĩ ararwara mĩrimũ ta diabetic akarwara cancer tũngĩra ciana icio kana arutani ao tukama encourage onao nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrĩa irio theru okorwo nĩ thĩinĩ wa macukuru twanjĩrĩrie demonstration tũthomithie ciana nĩgetha knowledge ĩyo ĩcoke thiĩ mĩciĩ yao kũrĩa ciana icio ciumĩte nao mahote gũ pass the knowledge to their parents.